Happy New Year. Nĩ ngũmũgeithia na ngeithi cia mwaka mwerũ twĩ mbere-inĩ ya Ngai. Twĩna gĩkeno ona tũngĩkũngũĩra mbere-inĩ yake nĩ kũheo mahinda maya ma kĩrathimo ma gũtonya mwaka mwerũ. Ũkai tũmũinamĩrĩre tũmũhoe nĩ tũturĩrie Jehova we mũtũmbi ndu nĩ gũkorwo nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a ũrĩithio wake rũũru rũrĩa we mwene arĩithagia. Ngai tũhoe. Nĩ tũgũgũtĩĩa Jehova we ũtũrĩithagia ithuĩ twĩ rũũru rwaku. Tũrĩithĩtie mwaka ũgathira no ũgatũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũnene. Nĩ tũkwĩrirĩria kũigua mũgambo waku ũgĩtũtongoria na gũtuonereria harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkinyũkĩria mwaka mwerũ. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ithoma rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 12 mũhari wa mbere. Nake Jehova nĩerĩte Iburahimu atĩrĩ, Thama uume bũrũri wanyu na ũtige andũ anyu na nyũmba ya thoguo, ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngaakuonia. Ithoma rĩa kerĩ rĩkuuma thĩinĩ wa Korintho wa mbere gĩcigo kĩa igĩrĩ mũhari wa kenda. Nĩ gũkorũo no ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, Maũndũ marĩa matarĩ monwo na maitho na matarĩ maiguo na matũ, o na matarĩ maatonya ngoro ya mũndũ, nĩmo Ngai athondekeire andũ arĩa mamwendete. Amen. Ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa kuma mĩhaka-inĩ ya ũrĩa twanona, twanaigua na tũĩ. Mũthenya ũyũ mwerũ na kĩambĩrĩria kĩa mwaka nĩ ngeneire ũhonokio wa Mwathani na wega wake. Nĩ ndagweta atĩ ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kuma mĩhaka-inĩ ya ũrĩa twanona, ya ũrĩa twanaigua na ya ũrĩa tũĩ. Thĩinĩ wa ciugo iria twathoma kuma kĩambĩrĩria 12 mũhari wa mbere, nĩ mahinda marĩa Ngai oimĩrĩire Ibrahimu, no mahinda maya etagwo Abram, akĩmwĩra athame bũrũri wao na atige andũ ao na atige nyũmba ya ithe. Na akĩmwĩra nĩ ngũgũtwara bũrũri ũrĩa ngakuonia. Ũndũ ũyũ ti mũhũthũ mũno tondũ Abraham arĩ wa mĩaka 75. Na kwĩrwo atĩ athame kũndũ oĩ, kũndũ atũrĩte, kũndũ ena arata, kũndũ maikaranagia na andũ ao, ti ũmwe wa maũndũ marĩa mahũthũ. Na kwĩ maũndũ maritũhagĩra mũndũ nĩ ũndũ ona ciugo iria ciahũthĩrirwo haha erirwo nĩ ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia. Ũngĩrwo thama Nairobi ngũtware Naikuru, kana ũthame Nairobi ngũtware Mombasa kana Gĩthumo kana Nyĩrĩ kana matũũra marĩa mangĩ mothe tũĩ, ume Kiambu nĩgetha ngũtware Meru. Nĩ raithi mũno na gwĩ kũnene tondũ nĩ ũrerwo kũrĩa ũratwarwo. No ciugo iria ihũthĩrĩtwo haha nĩ Ngai nĩ atĩ ũnũmĩrĩre. Ngũtware kana ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia. Na hihi ona kwĩra andũ kũrĩa ũrathiĩ nĩ ũndũ mũritũ mũno, kũmera ndĩrathama thiĩ bũrũri ũrĩa ngonio nĩ Ngai. Mahinda maya tũrĩ ũngĩthiĩ kwĩra andũ ũguo, ũngĩamba kũnyitanĩrwo nĩ andũ anyu, magũtware nĩgetha ũthimwo meciria, ũmenyeke kana nĩ gũthũka ũthũkĩte mũtwe, kuga ũrathiĩ kũrĩa Ngai agakuonia. Ũndũ mũritũ mũno wa mũtũrĩre wa mũndũ na maũndũ me hinya mũno thĩinĩ wa gwĩtĩkia nĩ mũndũ kuma handũ na maũndũ marĩa oĩ arore kũndũ atoĩ. Kwĩ maũndũ maritũ mũno kũgĩa na wĩtĩkio igũrũ rĩamo na me hinya mũno, na makandirikania mahinda mamwe twatonyete kwa mũndũ na arĩ na ruo rwa igego, na rĩrĩa twamwĩraga tũhoe akĩnjĩra niĩ ndirĩ wĩtĩkio wa igego. Na njĩra ĩngĩ nĩ atĩ ndangĩhota gwĩtĩkia atĩ igego no rĩhoerwo rĩthire rĩtige gũtura nĩ ruo, ndarĩ wĩtĩkio wa igego. Wĩtĩkio wa gũthama kuma harĩa mũndũ oĩ atige maũndũ marĩa oĩ agacarie mangĩ atoĩ nĩ ũritũ mũnene mũno. Maũndũ marĩa tũĩ, maũndũ marĩa twanona, maũndũ marĩa twanaigua, maũndũ macio matũhingagĩrĩria tũgakora twĩ bũrũri-inĩ tũtangĩhota kuma, na mĩhaka ĩhana thingo nene mũno ĩtatũmaga kũgĩe na ũndũ ũracenjia mũtũrĩre-inĩ witũ ona mwaka wacenjia, tondũ ona mwaka wĩ mwerũ tũtũraga bũrũri mĩaka itũ yothe, na mũndũ agakuĩra bũrũri ũrĩa oĩ anona, bũrũri ũrĩa aneciria, agaciarwo agatũra agakuĩra kũu atakuma mĩhaka-inĩ ĩyo, tondũ nĩ ũritũ mũndũ kuma harĩa oĩ na akamenyera. Na rĩrĩa Ngai oimagĩrĩra Ibrahimu, amwĩrire nĩ ngũgũtwara bũrũri ũrĩa ngakuonia. Mwaka mwerũ wĩna maũndũ merĩ mũndũ angĩthurĩra. Ũmwe wamo nĩ gũtũra kũrĩa ũĩ na mũikarĩre ũrĩa wanona wanaigua na ũgeciria. Na mũtũrĩre wa mũndũ nĩ wagaga kũgarũrũka na gũteithĩka ona tũhetwo kĩheo kĩa mwaka mwerũ. Mwaka mwerũ ũkoragwo arĩ ihinda rĩerũ rĩa gũkinyũkia, rĩa kwĩyohora na gũthama na gwĩtĩkĩra gũtongorio nĩ Ngai, tondũ korwo gũtirĩ ũndũ mũgeni, gũtikĩrĩ bata wa kũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩerũ. Mahinda aya maya mokĩte arĩ kĩhingo kĩhingũre, nĩgetha meciria maitũ wĩtĩkio-inĩ witũ twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra Ngai atũtware kũrĩa agatuonia, tondũ na mbere itũ tũtingĩhota kuona na maitho ma ũmũndũ. Meciria maitũ matingĩkuũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa mena mbere itũ. Na mbere itũ no twĩtĩkĩrire gũtongorio nĩ Ngai. Ibrahimu mahinda maya aumĩrĩirwo nĩ Ngai arĩ na itũmi nyingĩ mũno cia kũgiria ige aigue ndekuma kũrĩa tũire. Mũthuri ũyũ arĩ na mĩaka 75, mũtumia wake warĩ o mũkũrũ, andũ makuhanĩrĩirie na matiarĩ na mwana. Maũndũ marĩa magereire nĩ mangĩarigirwo, tũraumagara tũgethe kĩ, tũrathiĩ gũthũkũmĩra ũ, maũndũ macio mega tũretha tũkamatigĩra ũ, na marege gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra Ngai, maigue ta mahingĩrĩirio na maigue ta mũtũrĩre na mbere yao to ta makuĩire kĩndũ kĩndũ kĩega. Mahinda marĩa mega ma mũtũrĩre wao maigue nĩ mahĩtũkĩte. Kĩrĩa kĩmetereire na mbere yao nĩ gĩkuũ, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwega wĩ mbere yao tiga gũkua, tondũ mahinda mao mega nĩ mahĩtũkĩte. No matigana kũigua ũguo. Ciugo ici rĩrĩa marĩirio nĩ Ngai, Ibrahimu akĩigua nĩegwĩtĩkia mũgambo wa Ngai na nĩekuma kũrĩa oĩ, kũrĩa ona ona kũrĩa amenyerete, athiĩ kũndũ kũngĩ. Mahinda maya njugire nĩ harĩ itua matua merĩ mũndũ angĩtua. Rĩa mbere nĩ gũtũũra kũrĩa mũndũ oĩ na igue ndarenda gũthiĩ kuma kũu oĩ. Nĩ tũĩ maruo maitũ ma mwaka ũrĩa ũhĩtũkĩte, na no tũigue tuohetwo nĩ maruo mau maninĩte kĩĩrĩgĩrĩro gitũ na ũmĩrĩru witũ wa gũthiĩ na mbere, na matuohe na magirie tume harĩa tũrĩ. No tuohwo nĩ kũremwo na kũhotwo gwitũ. Rĩngĩ twagĩte kũrũmia wĩtĩkio witũ wega, tũgacoka na thutha na tũkaigua tũrĩ andũ matirũkĩte, tũtingĩhota gũkĩra tũrũgame rĩngĩ tũthiĩ na mbere. No ũkorwo nĩ ũgeretio na biacara igathũka, mũtũrĩre ũkaga kwagĩra, no ũkaigua ta ũtangiuma harĩa ũrĩ. Ona kwerwo nĩ mwaka mwerũ nĩ ũrarigwo nĩ kĩĩ kĩerũ, tondũ wĩnyitĩrĩire harĩ ruo rwaku, wĩnyitĩrĩire harĩ kũhotwo gwaku, na ndũraigua ta ũngĩrekia ume harĩa ũĩ ũthiĩ na mbere. No ũigue kĩĩrĩgĩro gĩaku nĩ kĩninĩtwo nĩ maruo ma mahinda marĩa mahĩtũkĩte, na ndũrĩ na hinya wa kuma kũrĩa ũĩ ũthiĩ kũrĩa ũtoĩ. Kũrĩ andũ angĩ makinyanĩirie maũndũ mao na makaigua either maũndũ marĩa mekĩte mega, ũhotani ũrĩa mararĩ naguo, ũgacĩru, kana ona nĩ ũtungata-inĩ kana ũndũ ũngĩ, makaigua nĩ mekĩte ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka na matingĩkĩra hau. Nĩ tũrarĩ na mũbira ũrĩa wĩtagwo wa World Cup, na mũthaki ũmwe wa Argentina nĩ arahanaga ta araiguĩrwo tha mũno, nĩgetha tondũ aronekaga mĩaka yake harĩa ĩkinyĩte ndangĩthaka World Cup ĩngĩ. O andũ makerire narĩ korwo mũndũ ũyũ wanahotana mĩbira mĩingĩ na ikombe nyingĩ na gĩkĩ ndarĩ ahota narĩ korwo akĩhota rita rĩrĩ rĩake rĩa mũico rĩa gũthaka World Cup tondũ ndagathaka rĩngĩ nĩegũkorwo akũra na akĩria mĩaka ĩrĩa angĩhota gũthaka nawe akorwo atĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mũico gĩkĩ nĩkĩo gĩkombe kĩa mũico no ũndũ ũcio rĩ tiguo waku thĩinĩ wa wĩtĩkio na thĩinĩ wa Ngai ndũkone tarĩ mwaka ũcio ũthirĩte tarĩ o ya World Cup yaku ya mũico ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũgeka igũrũ rĩa ũrĩa ũrekire maya nĩ mahinda ma kuma mĩhaka-inĩ ya ũrĩa tũĩ ya ũrĩa twanona ya ũrĩa twanaigua maũndũ marĩa tũgereire thĩinĩ wa mahinda maya Ngai oimĩrĩire Abraham akĩmwĩra nĩngagũtua ithe wa rũrĩrĩ Ngai nĩ arĩ maũndũ ma gũtũgegia na matithiraga agegirie Abraham ũrĩa wacokire gwĩtwo Iburahĩmu e wa mĩaka 75 akĩmwĩra athame na akĩmwĩra nĩ akamũtua ithe wa rũrĩrĩ na ahingirie ũndũ ũcio Iburahĩmu e mũkũrũ na nĩ ahingĩirio ciĩranĩro ciake ona thutha wa mĩaka ĩngĩ ikũmi na kĩndũ Ngai nokire na akĩmahe mwana na akĩmahingĩria ũrĩa merĩire Ngai ndatigaga gũtũgegia no imagĩrĩra andũ ake arĩa metĩkagĩra kũmũrũmĩrĩra matohetwo nĩ ruo rwao nĩ gũtorio kwao andũ arĩa mekĩraga wĩtĩkio wao he Ngai ona rĩu kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa mwaka no ndĩrirĩrie niĩ nawe tũtuĩke mũndũ ũcio wĩtĩkĩtie ta Iburahĩmu na agetĩkia mũtũrĩre ũrĩa mwega ndũthirĩte ndikwenda kwĩyohania na ruo na kũhotwo na maũndũ ma ihinda rĩrĩa rĩthirĩte nĩ ngũrũmĩrĩra Ngai na njĩtĩkie nĩ arandwara kũndũ itarĩ ndathiĩ thayũ-inĩ itarĩ ndagĩa gĩkeno itarĩ ndakinyĩra ũhotani itarĩ ndakinyĩra nĩ arandwara bũrũri mwerũ no ũkorwo ũgerete mahinda maritũ ma bamĩrĩ no Ngai no agũtware bũrũri mwerũ no ũkorwo ũgereire maruo matiganĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia Ngai na rĩa kũrega gũikara mĩhaka-inĩ o ya maũndũ marĩa tũĩ nĩgetha tũtonye kũndũ kũngĩ kũgeni kũgeni harĩ maroho maitũ na meciria Paul akĩarĩria kanitha wa Korintho thĩinĩ wa harĩa twathoma Korintho wa mbere 2 mũhari wa 9 akoiga maũndũ marĩa matarĩ monwo na maitho, matarĩ maiguo na matũ, ona matarĩ matonya ngoro-inĩ ya mũndũ, nĩmo Ngai athondekeire arĩa mamwendete. Ciugo ici itiarĩ cia kuonanio mahinda marĩa tũgakinya igũrũ, no Paul onanagia ũrĩa meciria ma mũndũ, ũhũthũ wa mũndũ kũnyita na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ ma ũngai, na agakĩonania riri mũnene mũno ũrĩa ũkoragwo wetereire andũ a Ngai rĩrĩa makĩgĩa na ihinda rĩa gũtungatwo nĩ Roho wa Ngai na kũguũkĩrwo na kũmenya kwĩ maũndũ manene na riri mũnene tũigĩirwo ta andũ arĩa mehokete Ngai twĩ mũhuro ũyũ wa riũa, ona twakinya igũrũ, ona tũtakinyĩte igũrũ, ona gũkũ mũhuro wa riũa kwĩ maũndũ manene matarĩ monwo, matarĩ maiguo, na matarĩ matonya ngoro-inĩ cia andũ na meciria-inĩ ma andũ, maigĩirwo andũ arĩa mendete Ngai. Na tũngĩtĩkia na tũngĩrũmĩrĩra Ngai thĩinĩ wa mwaka mwerũ, no rĩtuĩke ihinda rĩa gwĩtĩkĩra kuma mĩhaka-inĩ ĩrĩa tũhingĩrĩirie, tũkaga gũkinyĩra riri ũyũ thĩinĩ wa maroho maitũ, thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Mwaka mwerũ no rĩtuĩke ihinda rĩa kwĩohorania na maũndũ marĩa matuohereirie, tũkaga gũthiĩ na mbere. Twĩtĩkie riri wa Ngai wĩ mũnene mũno, nĩ ũtwetereire ũtungata-inĩ, nĩ ũtwetereire mũtũrĩre-inĩ, nĩ ũtwetereire maũndũ-inĩ maitũ ithuĩ arĩa twĩhokete Ngai, maũndũ ona tũtangĩciria, maũndũ tũtarĩ twaigua, maũndũ tũtarĩ tuona. Bũrũri ũrĩa ngakuonia maũndũ marĩa o Ngai we mwenyewe nĩwe ũĩ, na no atũguũrĩirie na roho wake marĩa metereire andũ arĩa mendete Ngai. Kĩheo kĩrĩa Ngai atũhete kĩa mwaka mwerũ kĩngĩnyitĩkana kĩamũkĩrĩke wega, tũngĩtĩkĩra ta Ibrahimu kuma kũrĩa tũĩ tũtwarwo kũndũ kũrĩa tũkonio nĩ Ngai. Tũngĩgeria gwĩciria o maũndũ marĩa tũĩ, maũndũ marĩa twanona, tũtuĩkaga ngombo, tondũ mũndũ atũraga mĩhaka-inĩ ya ũrĩa oĩ na anona na anaigua na aneciria. Angĩkorwo wega wa Ngai na roho wa Ngai ndũrĩ thĩinĩ witũ, tũtingĩhota kuma mĩhaka-inĩ ya ũmũndũ, ya mwĩcirĩrie wa mũndũ, ya mwĩkĩra wa maũndũ, ya irĩra cia andũ, ya mĩhaka ĩrĩa mũndũ aigĩirwo nĩ andũ na akeigĩra. No Ngai rĩrĩa ekuga nũmĩrĩra ngũtware bũrũri ũrĩa ngakuonia, Ngai atũtwaraga makĩria ya ũrĩa andũ meciragia, ũrĩa ithuĩ twĩciragia. Atũrutaga ruo-inĩ rwitũ ona tũgĩciragia tũtigakena rĩngĩ na tũgĩciragia ta mũtũrĩre mwega ũthirĩte ta gũtarĩ ũndũ ũngĩ mwega ũtwetereire. Ngai nĩ atũtwaraga thayũ-inĩ na gĩkeno-inĩ twĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ ona twaima mũtũrĩre-inĩ ũyũ kwĩ maũndũ metereire andũ arĩa mendete Ngai, andũ arĩa metĩkĩtie Kristo. Mwaka mwerũ kĩheo kĩmwe nĩ gĩa kwĩyohorania na kũrĩa tũtũire na kũrĩa tũĩ, na nĩgetha tũtonye maũndũ-inĩ merũ na mũtũrĩre mwerũ, na tũtonye riri-inĩ mwerũ wa mwaka mwerũ. No ũheo mwaka mwerũ, no ũkorwo ũratũra, no ũraikara meciria-inĩ maku, maũndũ-inĩ marĩa wanagerera, maruo-inĩ maku, ũtonyie namo thĩinĩ wa mwaka mwerũ. Mwaka ũyũ no ũhane ta ũtarĩ mwerũ, werũ wa mwaka ũhandĩtwo thĩinĩ wa kũrũmĩrĩra Ngai. Ngai nĩ mũtongoria mwega ũrĩa ũtuonagĩra ona tũngĩhaica kĩrĩma-inĩ handũ harĩa hatũgĩru mũno, tũtingĩona mũthenya ũrĩa ũraroka gũkĩa. Ona tũngĩthiĩ nyũmba igũrũ tũcũthĩrĩrie, tũtingĩhota kuona mũthenya ũrĩa wĩ haraya. Tuonaga mahinda maitũ marĩa matakinyĩte nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai ena ithuĩ. Nowe ũngĩtuonera mwaka ũyũ ũrambĩrĩria, tondũ onaga kĩrĩkĩrĩro kĩa mwaka wĩ kĩambĩrĩria-inĩ. Tũngĩrũmĩrĩra Ngai ũcio ũtongoragia andũ ake, na twĩtĩkie nĩ aratũtwara kũndũ tũtarĩ twathiĩ, kũndũ tũtarĩ tuona, kũndũ tũtarĩ tweciria, no tũkinye mũtũrĩre-inĩ ũngĩ mwerũ, either wa ũtungata, either wa mawĩra maitũ, either wa kũrĩa guothe twĩcirĩtie ta mũtũrĩre mwega ũhĩtũkĩte, ona kana achievement citũ nĩ ikinyĩte mũthia. Tũrĩ na Ngai twĩtĩkĩtie Ngai wa surprises. A surprisire Abrahamu e mũkũrũ na akĩmwĩra nĩ akamũtua ithe wa rũrĩrĩ. Nĩ a surprisire Hana mena Elikana. Nĩ a surprisire Manoa mena mũtumia wake. Kĩoho kĩrĩa kĩnene mũno kĩa mũtũrĩre wa mũndũ ti kĩrĩa angĩohwo njera iria nene citũ ta Kamĩtĩ, Kang'ata na iria ingĩ ciothe. Kĩoho kĩrĩa kĩnene nĩ kĩrĩa mũndũ ohagwo nĩ meciria make, akaremwo nĩ kuma thĩinĩ wa maũndũ marĩa anona, anaigua andũ makĩmwĩra, aneciria. Tondũ meciria ma mũndũ na maũndũ marĩa mũndũ oĩ akona na ageciria nĩ magiragia mũndũ oime hau, akohwo kĩoho kĩa maica na gũtũra mũtũrĩre wake ũthiũrũrũkaga maũndũ macio mĩaka yothe ĩrĩa ahetwo mũhuro wa riũa, agatũra handũ hamwe, muonere ũmwe wa maũndũ, mwĩcirĩrie ũmwe. Ohetwo na mĩhĩndo atarahota gũtua ya mwĩcirĩrie wake na muonere wake. No rĩrĩa twehoka Ngai na hinya wake, nĩguo tuona maũndũ matarĩ mecirio, maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ matonya ngoro-inĩ cia andũ, nĩmo Ngai aigĩire andũ arĩa mamwendete. Kĩheo kĩa magegania mũno Ngai aheaga andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra, amarutaga bũrũri ũrĩa moĩ, akamatwara kũndũ matarĩ mathiĩ, magacemania na maũndũ matarĩ meciria, makagomana na riri wa Ngai matarĩ macũrania ũhoro waguo. Mwaka mwerũ no rĩtuĩke ihinda rĩa kwĩyohora kuma ihingo-inĩ na kũrũga thingo iria itũrĩte itũhingĩrĩirie, na tũkenere kĩheo kĩa mwaka mwerũ. Wĩ hau nĩ wĩrirĩirie kuma mĩhaka-inĩ ya ũrĩa ũĩ, ya ũrĩa wanona, ya ũrĩa wanaigua, ya ũrĩa waneciria, ũrũmĩrĩre Ngai agũtware agũkinye bũrũri ũrĩa agakuonia, ũrĩa ndagĩka ĩno meciria maku matingĩhota gũcũrania na ũũgĩ waku na ũmenyo waku. You can go beyond your limitations. No ume mĩhaka-inĩ ĩrĩa wĩkĩrĩire mwaka mwerũ. Ĩ nĩ ihinda na mwaka ũyũ mũndũ no ere Ngai maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ mecirio, maũndũ matarĩ matonya ngoro-inĩ ya mũndũ. Ona ndĩ mũhuro ũyũ wa riũa nĩ ngwenda kũmona ndĩ mbere-inĩ yaku. Rekei tũhoe. Mwathani mwega, thank you nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ mwaka mwerũ nĩ hĩndĩ ya kuma mĩhaka-inĩ ya maũndũ tũĩ, ya maũndũ marĩa twanona, twanaigua na tũgeciria. Twĩtĩkĩre tũkũrũmĩrĩre ta Iburahĩmu, ũtũtware bũrũri o ũrĩa ũgatuonia. Na nja ya mĩhaka itũ nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ, na nja makĩria harĩa maitho maitũ monaga nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ makĩria harĩa maitho maitũ marona, na no tũthire na njĩra ya gũgwĩtĩkia na gũkwĩhoka, nĩgetha ũtũtware kũu tũtarĩ twathiĩ, bũrũri tũtarĩ tuona, to wa maitho tu, kinya bũrũri-inĩ wa kĩroho, bũrũri-inĩ wa ũtungata, kũndũ tũtarĩ twathiĩ, Mwathani, kũrĩa tuohetwo na tũkaremwo gũtonya mwaka-inĩ mwerũ, tũteithie rĩu twamũkĩre ũguũrio mwerũ, na nĩgetha tũtume rũgendo tũkũrũmĩrĩire we mũtongoria mwega. Na twahogo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.